Kaunti ya Kiambu no ithiete na mbere na gutacokia makinya matiganite na muoroto wa kugacirithia mathomo kuria riu irathi 109 cia nathari iruguritio. Gavana wa kaunti no Kimani Wamatangi akiuga uheani wa ucuru na matumbi kuri arutwo nathari ni umwe wa maundu maria mateithitie hari kuongerera namba ya arutwo aya kuma arutwo 32,000 nginyagia 40,000. Hari irathi iria turikitie 109 tuna ingi 130 turikitie gwaka cie hakuhiri kurikira nacio horo wa gwikira mabati na kuhura rangi ni kuga ati tugikinyia Dithemba ya mwaka uyu tugukorwo twina irathi 239 tukiwa ni gukinyia Julai ya kuhinga mwaka wa 2025 tugucoka ningi twake irathi ingi 130. Thirikari ya Kiambu ni iranire guthomithia arutani othe a nathari makinyie githomo gikiro kia diploma na oho yambike mubango wa uheani wa uniform kuri arutwo a nathari. Twina mubango wa gutwara arimu othe nginya aria thaa ici marathomithia mwarimu utakinyitie diploma othe nigetha nao tumahe sponsorship arimu acio makinyie level ya diploma. Ni kuri ciana nyingi andu matangimenya matura-ini maria aciari matehotete itari nginya uniform itari nginya nguo njega cia guthie mathukuru-ini, na kwoguo nikio turarehe program ya kuhakikisha ati ciana ciothe ni ciaheo uniform. Turenda tuerere ona ithuĩ roho nigetha mwana wothe akorwo na tablet. Waki wa irathi ici ni undu tugiritio ni arutani hamwe na aciari aria matariirie mathina maria marari namo hau kabere. Itirari njega cukuru cia nathari itiraroragwo cia ECD ona nikio ciretagwo nathari riu ciretwo model ECD center. Uhoro ucio ni uguteithĩrĩria muno ciana tondu riu mwana wa private na wa public ni mahanaine kuringana na irathi. Kiaga kioro kimwe na arimu no thaisi governor ni athondekete kioro kia PWDs kia airetu na kia nake ona kia arimu kado kulingana na initiative yetu ya Leave No Child Behind. Gavana wetu anahakikisha ya kwamba anajenga msingi mzuri wa masomo. Ona kuhana uguo muingi ni hoete namba ya arutani a nathari yongererwo guku na warutani aya makihoya nyongerera ya mishara. Angitikira atuongerere arimu tugucokia ngatho na nigetha ratio ya mwarimu na murutwo ndigakorwo ina gapu nene. Ngirifuatera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.